Mutaratara wa urimi wa thamaki kaunti ya Murang'a wambikirwo mwaka muhituku na muoroto wa kuhotithia members a thothaitĩ ya urithi kwirugamia na kuona umithio kumana na wĩigithia wao. Mwaka umwe riu thutha wa mutaratara ucio kurugurio ni maambĩrĩirie kurira maciaro mao kuria magethete thamaki ici maita meri. Kiganda giki gia thamaki arimi makuria thamaki ciao niho marirehaga tukamagurira. Naya ni arimi ariku? Ni arimi aria turekira under contract farming. Ati ni magura mbegu kuma kuri ithwe, ni magura irio kuma kuri ithwe, ni twamabundithia njira ya kurithia thamaki ino na thutha wa mweri mugwanja ni tuli thiaga kuri tukona thamaki iyo ni kinyite kiasi ya guthie thoko na tukagura thamaki iyo. Thothaitĩ ino igitanya kwambĩrĩria kiganda gia thamaki kiria gikuhuthira muigana wa ciringi milioni 70 kwa ihinda rĩa mĩeri ĩrĩ yũkĩte, hamwe na handũ ha gũtũrĩkĩria matumbĩ ma thamaki kuhuthira njĩra ya kĩrĩu. Riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũbangi wa mĩhang'o ĩno na gĩikaro na memba urithi akiuga thoko ya thamaki rĩu nĩ nene. Mũrĩmi atũmĩrĩte 200,000 gũkũria thamaki icio, agĩtwenderia na bei ya 300,000 na kuhota guthondeka baita wa 100,000 nĩ thutha wa kahinda ka mĩeri mũgwanja. Tondũ thamaki ĩno kuma wĩkĩrage kanini mbegũ nginya gakinyĩre kagimara nĩgetha atwarwo thoko nĩ kahinda ka mĩeri mũgwanja. Come on board if you're a farmer. We can work with you all through. We'll give you the advice. We have experts in-house who are willing to train and work with the farmers all through. But also our own production will remain. Kwa ihinda rĩrĩ thothaitĩ ĩno ĩna fish pods 590 mwena wa Maragwa na Mavoloni. Arĩmi acio magĩkenera umithio wa kuma gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa mbeca iria maigithĩtie mwaka mũhĩtũku. Presented to the members that actually you can set up your fish ponds. We can help you set up the fish ponds, the infrastructure, and then we help you stocking by supplying you with the quality feeds, and we'll also help you get the quality fingerlings, then quality feeds. After the production period, we are promising buyback of the harvest. Kambuni ya urithi nĩ ĩmwe ya iria ciĩkĩrĩirio ũrĩmi wa thamaki na njĩra nene. Itanya rĩao arĩ gũtigĩrĩra igithia thothaitĩ-inĩ iyo nĩ magunĩka na kĩgĩna kĩao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.